Thutha wa kwanĩrĩrwo gwa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi, maobitha mbirarũ cia bũrũri mahiũkire orĩo kũgacĩrithia ũgitĩri gũkuhĩ na thibitarĩ wa Nairobi kũrĩa ararigitagĩrwo na nyũmba ya kũiga akuũ ya Lee. Komanda wa mbirarũ bũrũri-inĩ Walter Raria, mũrũgamĩrĩri mũnene wa maobitha mbirarũ Samson Mwathethe magĩtongoria maobitha ya kũrutithia wĩra ũũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kũheana ũtungata wa ũrangĩri nyũmba-inĩ ya Lee. Ndũmĩrĩri ya president ya kwanĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ ĩrũmĩrĩirwo nĩ watho wa mũtabarĩre wa igongona rĩa kũharĩria mathiko make. Wa mbere nĩ kuonania gĩtĩo na njĩra ya bendera gũcurio nuthu mũringoti guothe bũrũri-inĩ na ofici ciothe cia barũthi, kũhe gĩtĩo kĩa jeshi ũtabarĩri wa mĩcemanio ya kũharĩria mathiko, igongona rĩa mathiko narĩo rĩgĩtanywo gũtabanio nĩ thirikari. Ona barabara cia kwerekera nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee ta Awings Kothek na cia kwerekera mũciĩ gwake mwena wa Cabernet Gardens, ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio makĩria. Nĩguo kuonania rũhonge rũrũ nĩ rũracakaya, maobitha ya mbirarũ magekĩra irengeri njirũ guoko-inĩ kwa ũmotho. Gacumbĩrĩ ka ũgitĩri ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ mũndũ wanakorwo arũgamĩrĩire rũhonge rwa mbirarũ gagĩtanywo hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko make na njĩra ya kũhũrĩrwo tharuti ya kũrathũkia mĩcinga 21 arĩ ta njĩra ya kugĩra ũhoro mũtongoria wa tene wa mbirarũ cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.